Wariaga mbegu cia kibeka huni atiriri mbegu iyo ri ikiria no ndugu yakwa ndugu yakwa ikioya friend yakwa sio ndugu nayo ikioya kiambiria kuraga kiona dari mbegu njega kioya kirutaka mundu gutuka kiaga thii ame gikare kigo karaja makandani jura kagina kagire tutatu ngedige tu nyajire gutahika ni gutunya yatahika ke no mai na dakka temai na thakame mai kauni thina nira mobile ongi tondu ni ahingeirwo indo nyingi riu no ndu mumureagira nyama riu ari merora we kauni ndungiria nyama riu no ndi kukelida wondu kiroko da gari ni tikora me gokanio atiriri ina wakore mirire da kuri ari ni muda ngo mokola na kono ni giunywa na one gusai na one ni sai muda ko wa koko ukagaruragira wanywa sai umuthi rucio ukanywa koko hindi wengi kahua irio nacio igaruru atia irio nacio uririaga iriku kuringana na uria murarija ndagita takanyama ka rendi no tiyo muthemba tete no ni swira irare ongaria Hello, uhoro waku, Merry Christmas. Leto yakwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito na ithuĩ tukwiraga angĩkorwo wĩna mũgũnda na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gwaka no ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũgũteithĩrĩria gwaka tũkũhe mbeca na tũcoke tũgwakĩre. Ũrĩa tũbataraga gwĩka nĩ atĩ we wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70% ũhingũre account na ithuĩ no wambĩrĩrie oro gũsave oro pole na tũcoke tũgwakĩre we ũrĩhage nginyagia mĩaka 7. Ũngĩrũthĩrĩria gũkũ tũrĩ nĩ andũ tũrakĩra amwe a customers aitũ haha twĩna mĩeri 3 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ twĩ thikũ ya 94 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ na nĩ ũkuona haha tũraka makĩria nyũmba 200 iria tũrathiĩ na mbere na gwaka na twambĩrĩirie just the other day. O nawe no ũhote kwĩgĩra na mũciĩ waku na nyũmba yaku angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe tuhurire ithuĩ kana uke kwa Promito nigetha tuhote kunyitanĩra nawe kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte cira na nĩ ũkwenda kũgĩa na nyũmba please ĩtĩkĩra gũtwarĩria o ta ũrĩa tũkoretwo tũgũtarĩria matukũ macio mangĩ mothe. Thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506 twarĩrie na nigetha tuĩke a kũnyitanĩra. Tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega mahinda-inĩ maya. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Customers aitũ kuma kũrĩ project managers aitũ, architects aitũ, QSs aitũ, engineers aitũ, andũ othe arĩa tũruta nao tũrakwendithĩria mwaka mwega, tũrakwendithĩria thigũkũ njega. Ngai akũrathime na agwĩke wega arĩa othe tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao. Asanteni sana. Thank you. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ina mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ mwaka no ũragũtwarithia wega na maũndũ maku no mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ tũrarĩkĩria ngeithi cia kwĩra na Happy New Year nĩ mwĩhoko wakwa atĩ maũndũ maku no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩongereka na tũkatuĩka famĩlĩ nene mũno na wendo waku nĩ tuonaga oro mũthenya nĩkĩo tũgũcokagĩria ngatho. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ gwĩtagwo Keno na nĩkuo tuoka na nĩ mũĩ show ya Man Karito Man Kahoni nĩ nguo na wamona ikoragwo rugamirwo ni Promito Limited na nigetha tukorwo tukiambĩrĩria tabarĩra twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nigetha tukorwo tukimenya nĩ atĩa na nĩguo twambĩrĩrie nigetha tukorwo twarĩte wega mũno. Twakiona mũndũ nĩ ambĩrĩirie gũthoma nĩ kĩrona kĩandĩkĩtwo hau Sekonti tĩmandĩkĩtwo atĩa haha itio na kĩngĩ competition nĩ no kĩga twĩ competition cio nĩ thĩna ũrĩkũ thina thina ici cia thibitarĩ ĩrĩa rĩthiaga tarĩu ĩno nĩ tarĩu ũngĩthoma kuma haha igũrũ nĩ ũkuona
government niguo ni indo cia government government nĩ kĩ government nĩ bũrũri witũ wa Kenya na nĩ we no itio no tiguo handĩkĩtwo hau handĩkĩtwo atĩa handĩkĩtwo Matumoni Kenya of Kenya Niramenya handĩkĩtwo Republic of Kenya Republic in Kenya Republic of Kenya Republic in Kenya Republic of Kenya of Kenya gacoka kandĩkwo atĩa haha mũico-inĩ thoma ĩno ĩno na ithometwo kĩrĩa ithometwo second ĩno nĩ kĩrĩa amnison Kadoma handĩkĩtwo discharge summary haya thoma rĩrĩ thoma ane haha ũguo ĩno kiugo gĩkĩ ĩno nĩ ya corporation na kĩ kĩngĩ 80 na kĩ kĩngĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ rĩu nĩ ngũkũna maratathi ũthome nayo tindĩkĩte mũno nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitana twanyitana thaa iki cia kũnyita geni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ CEO wa Promito twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jimmy ndũtũgeithie nĩngwenda kũmũgeithia mũno na ngeithi cia mwaka mwerũ nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ happy Sunday happy Sunday happy New Year kuma gũkũ kwa Promito gũkũ twĩna ũmũthĩ twĩna Dr. Karito arĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ twĩna Patient Kahũni taguo maikarĩtio mũndũ mwena wake ngwenda kũmũgeithia mũno na ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kuma kwa Promito andũ othe kuma kũrĩ contractors project managers aitũ kuma kũrĩ QSs aitũ kuma kũrĩ architects aitũ kuma kũrĩ engineers aitũ kuma kũrĩ account managers andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra nĩngwenda kũmũrehera ngeithi nyingĩ mũno makĩria na ndĩkĩmwĩre rĩu kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũracokereria wĩra officially nĩ ndakwĩrĩte tũracokereria wĩra kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa mahinda-inĩ maingĩ ma thigũkũ ũguo na project citũ imwe nĩ hĩndĩ tũraresume tondũ nĩ tũrahete mabundi maitũ kahinda ga gũthiĩ thigũkũ na mama mathiaga kũndũ na kũndũ kũraihu mũno nĩgetha nao makĩnyitanĩra na family ciao na rĩu nĩ hĩndĩ maragĩcokererio ũguo nĩ hĩndĩ tũracokererio na ithuĩ nginyagia kwĩ project-inĩ gwaka kũndũ na kũndũ na nĩ ngũkĩenda gũkĩra athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ karibuni sana ithuĩ tũrĩ okuo wega nĩ ndĩrakwĩririe atĩ nĩ tuongereirwo thikũ 10 igathira Wednesday offer ĩrĩa tũrakoretwo nayo igathira Wednesday mweri 10 ya discount ya 100,000 reke ngwĩre andũ matithoire indo cia tũhũ ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũboostwo harĩ mũndũ ũrahingũrire akaunti ithatũ aranjĩra ndahingũra ithatũ nĩgetha ithe igana ndĩramũria ciothe ũgeka atĩa nacio aranjĩra ĩmwe tũgaka handũ nyendaga twake na mũtumia ĩyo ĩngĩ nĩ harĩa rĩu mũciĩ harĩa ndĩrendaga gwaka ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩmenya nĩ ciothe ndĩcĩvagĩra ciothe cirĩ ithatũ na ũkona no ũge tondũ nĩ akaunti ũguo arahingũra akaunti ithatũ akaunti haha akaunti harĩa arĩa andũ arĩa mahingũrire akaunti igĩrĩ kana ithatũ nĩ andũ aingĩ mũno especially the existing clients na tũkwenda kũmwĩra thank you mũno ũguo nĩguo andũ matekaga advantage especially rĩrĩa mweke ũkĩte andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩũka wabici-inĩ ona hĩndĩ ĩno tũkoretwo tũtarĩ wabici-inĩ tondũ no gũkĩrĩ andũ marakorwo kuo na nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi ũnjĩra ndikarehe ngeithi no nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi andũ arĩa mokĩte na makanjĩra ndĩmũrehere ngeithi mwĩna Karitũ na Kahũni nĩ aingĩ mũno niĩ nĩ ngwenda gũcirĩnjĩstwo atĩ nĩ ndakinyia ngeithi ciamũkĩra ciĩ ciothe nĩ ageithire mũndũ wĩtagwo Peter Kamau aikaraga kũrĩa mwena wa Germany yanjĩrire ngũgeithie mũno na andũ angĩ aingĩ mũno manjĩrĩte ngũrehere ngeithi he hĩndĩ ndĩrathiĩte kũrĩa mwena wa Nanyuki na ndĩrerwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Alpha kana kambuni yake nĩguo ĩtagwo ya Alpha na mũthuri wa kũrĩa Moran Lodge mena arata ake tũracemanirie nao kũu maroragia wĩkũ mwena Karitũ nĩciye tũtindaga nawe marajĩra tũikara ndimbo ũreganie ndimbo ũraganie
turathiite kurora project citu na kuria na nyuki na at the same time tukiroraga andu angi nao marenda tumakire na kuna nyuki na maranjira ngurehere ngeithi ndaciamukira nyingi muno makiria na no ngiundumite ngeithi wende mutumange ngeithi karundo uria nguthii ndiciririkanite haha uguo no nguthii ngikuheaga ngeithi na na he mundu ngirokite wabici ucio ndikumugweta ritwa tondu anjire ndikamugweta ritwa no ni anjirie ngurehere ngeithi owe utari ritwa ndageithika anjirire riu aranjira very interesting onake ndaikaraga guku no ni gucera cerete wena sisters ciake maikaraga mabũrũri matiganite kundu na nja anjiraga atiriri nie ni ndamwiroreire na ngiona ona ngira my sisters ngimuria ni moya andu aya kemera mutirore uguo na ndona magika maundu mega muno ni marakanena na kuri andu angi mari rehab na na maundu ma muthemba tocio sister yake akihingura account aranjiraga nie ni ndetikirie ati ndiomo aria akorwo kuri ndu gwoka gutuika ndiomo aria matagathi iguru na ngaguthi iguru ngimenyaga na menye ndinandikwo niki aranjira na nengerera ngina mathii anjira nie ngira my sister ngimwira uhoro wanyu ngimwira mamwiroragire na makiambiriria we aikaraga UK na the sisters maikaraga America icigo itiganite the sister akihingura account na akiambiriria go save o pore uria tugaga this December ni umwara turekagira ground breaking ya kuria turaka gwake okay riu riria mokire uria magicamanagia thigo kuri moka kugeithia ciari ao tondu ciari ao mari guku magigiuka mwara wa nyina uyu mweri ni za customer etagwo Jerry akimwira na he andu ndrenda mundu are riu amatwara kuria turenda kumwakira maigwireire hau othe akimuria kai mwambere ni ije na andu aya kani wa Kenya ni andu aya na ngihingura account na tukiambiriria ruti gukiambiriria na 30% ciakwa na iraigana ruti hindi gukiambiriria gwakirwo we ndari nginyagia account na ni atuthikiriirie nake na ni oreri rari angi ni atuthikiriirie nake riri andu aria anjirie ndrakire anjirie ndecokerire twi kungiuria akiona matune ndagathie ni ndi wa guthikagiriria ngerira andu aria ngete ni marakirwo kuria kungi ugo ni anjira mwana nyanjira ni igwa uru muno anjiragia ka kuri ndu tungihanyukia nginyagia yake ati nigetha tutikanathi kuhingura ya sister yake tutahingurite yake to ni araigwa uru muno niwe wereire sister na ndaki imagine kuri andu aingi muno tacio ona maigua makauga na ni ndihingura kundu ndihingura ni kenjeterere we ni ndihingura no wego matariri o uri uraikara taru hena mundu anyandikagira message ranjira ni oka gwa Promito werenda kwambiriria project next year kana miaka iri guka muramwira mathogora hindio matigakorwo me the same idatariri which is very obvious matigakorwo me the same taru for instance ri haha turi ndagika-ini no ri kwa ngerekano ri nyumba ino ri nyumba ino yone twamiakire na 4.9 na not just the other day tukiaria nawe ona tugoka ino ni 4 bedroom 4.9 million umuthi uyu nona ntwikire tumwikiriire nginya kabro guku umuthi uyu ndungimiona na less than 8 million she's almost double ni double the amount nyumba ino ni double the amount na ngura nyumba ino ri ni yakwendia ona he mundu interested kumiona umuthi nyumboro ino ari mundu ngiwendaga makiremano na mwene ni ngura ni tutaithagiriria ona andu aria motwakagira ni tumateithagiriria na ithu kumethera aguri to kuri andu magituragia kana twina nyumba cia kwendia riu nyumba this is a very good example riu gwikira hinya uguo ragweta ino ri yari 4.9 million riu ira ndungimiona na less than million inyanya a 4 bedroom house ya size ino ya 242 square meters ndungimiona na less than million inyanya guthie na iguru turamiakire nawe oro haha urari oro haha turoka haha turenja muthingi oro nawe haha yukuririkana ria twikarite na mutungatiri itoikane haha uguo kana ni ha twokana twarikia na nyumba tukirikiriria riu ni available for sale ikoretwo available for sale kuma last year ikoretwo available for sale tukunyitithania na mwene that is exactly what we are saying kwambiriria riu uguo ri ni wioreteria we mwenyewe tondu hata ukorwo we save a lot of hustle cia gutwika uria mathagura magakorwo mari next year ningi kuri kaundu turera andu aria nao mathukumaga na dollar na euro na pound na mbeca cia na currencies icio ingi take advantage ya riu dollar iri iguru wambiriria kuriha tondu kiria urariha gika convert gigoka ciringi 15,000 ri
kahinda gatari kunene ri kwindigire convertagwo gioka ciringi 9,000 okay dora de gutura iguru no gucoka thi nere coka thi nayo ni cycle ya economy at any given time take advantage yari ukoro save it as much as possible tondu riria uraikia dora igana rimwe ri ciga convert igoka 10,000 na kindu ri okay kwi hindi uri cikia ciuke 9,000 kana 10,000 flat na kwi mundu waikirie ciindi yo na dora no iria na dora no iria igoka ciringi 18,000 kana 17,000 kana 15,000 tori eri currently at 157 akoro thukuma na euro take advantage riu ni hindi ya guteka o riu na guku ciringi hana ugo tondu ronire federal rate ni marenda ku review rates ciao na of course wona ma review rates ciao ri ni takuga dora ni gucoka thi number 2 America ni gukona elections mwaka uyu okay so you know bururi wothe ugituika ate wina political turbulence ni irathi na mbere kana kwina ithurano irathi na mbere of course the dollar will weaken also slightly against the shilling ogwo ndigutura irio hau wa gatatu ri some of the economic factors iria turuthagiriria ri o na ithui some of the macroeconomics iria irekwo ri no irituma dollar ikiate irithi na eventually na wandu aria maturida muno na dollar ri riria mariona ni ambiriria guthie thiri what they do ni ati ni kumikia ni kurekereria marekagiriria dollars iria mahundite thini wa bank accounts ciao kana kuria maigite uguo ni gukugena oversupply ya dollar na riu no nginya gicoke thi riu ya coka thi ri ukerire gauria tiriri ingeikagia dora igana rimwe construction account ni yakwa ndio kana cio ndiraikagia ri kana pound ri kana euro ri the conversion at that point ri ungiragiaga mbeca nyingi muno makiria gukira riu that means kure mundu usavite kahinda-ini gaka ugo save makiria hi almost more than half a million ni undu wa ukoro we take advantage ya riu dora iri iguru ukira ciringi noguo niguo twikoretwo tukira andu aitu na customers aitu itanjira kumatara tondu ungiona handu ungihonokeria ciringi kana igiriri it's good to take advantage of that but of course ni gukiririkaniyo na aria makoretwo makirorera uhoro no turacokera no turathie na mbere gucokera ati we are available for you twi available guguteithiriria uhoro wingi wa mwako waku tukuhe 70% wewe the 30% na wecoke wigwatire mucie waku no ugie toyo kana teri ngikahari akoragwa gikuonangia kundu na kundu kuria turagiaka na namba cio cia thimu nigetha mamenye mutaratara wa kuhingura account is very easy yes ni 0729 506 506 0729 506 506 ni ndimuririkanagia aikoro wewe uri aria mendete kwandika email sheet official ni info@promitolimited.com info@promitolimited.com wona wandika hari mundu gugucokeria hau na mwaranirie na akwira maundu mangi orona namba yo still no wandike on WhatsApp aiko no amihura kana ringi mirona mathaa makura ni marare thina kuri andu marutaga wira ringi wi thieta ugwo rindu ngihota kuhura igo ciothe ona WhatsApp no wandike na he mundu gugucokeria ugwo no twandikire 0729506506 wa no to chat thini wa WhatsApp uge ni ndrenda nyumba ni ndrenda kuhingura account ni ndrenda kugia na construction account ni ndrenda kwambiriria go save maundu ma muthemba tocio you can take advantage of that mwanake ndagithomire riu ndagibati gucoka thukuru mwanake ni ndagitari mugima uyu tau ndona hena iratathi guthomaga haha iratathi riri riandikitwo atia haha riandikitwo kiugo iki ni kiriko ici ni ndathoma na ndaikira cini iri kundu gitwire giki gitagwo riri ke guteithiriria ri ni karitu tugathoma nawe oro hamwe ndi tutiambitie cukuru hindi imwe ni tugukiriganirwo haha mundu wa house na ndi tutwarane uguo iki gitagwo endoscopy haya ni twethe nigetha riu tumenyete maundu uguo tathoma giki gitagwo gastric ulcers giki nakio gitagwo rocaine ikaini giki uguo giki kia mwisho giki kia mwisho thoma giki uga consultant diagnosis achoka kandikwo ha large hiatus hernia ni uthiete nyite riu murega mwi sawa thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya muno niki man kahoni wa horera uguo
Gĩkĩ nakĩo nĩ Mũrang'a. Kĩu nĩ Mũrang'a. Nĩ ũhoro thikĩrĩirie atĩ mwana witũ gwathire atĩa he ũndũ kũranjimi nĩkĩ Kahũni ekire nĩ ambire kũrwara nĩ mahuti marĩa arĩire marĩa makoragwo hau harĩa tũikaraga harĩa twarĩagĩra nyama macio nĩ marwaragia mũndũ akĩrĩa tiguo maybe Vaica mwĩroreri wakwa nĩ wega tũkũ uniform tũkwĩra atĩ Kahũni atũrĩte akomete thibitarĩ arakomire thibitarĩ arakomire thikũ cigana nĩ akomire kahinda reke ngũhithie mũthikĩrĩria na mũrori wa Ngũgĩ wa Karanja TV na njũĩ happy new year twĩgaine mwaka mũkũrũ Kahũni nĩ akomire thibitarĩ kahinda ka thikũ 4 na nĩ twamũtwarire thibitarĩ ngũrani tondũ ndarĩ handũ haceke nĩ atĩa gwathire nĩgetha Kahũni athiĩ thibitarĩ Kahũni o ta ũrĩa ngoretwo ngiuga rĩ nĩ monaga nĩ mũndũ wa kũrĩa mahuti na maita maingĩ aragia ũhoro wa mahuti gwĩcia mahuti mau rĩ nĩ arĩ na thĩna nĩ ũndũ wa gũtũrarĩa mahuti rĩu oka harĩa tũyagĩra show rĩ he tũmahuti twĩho kahuti kĩho gakona nĩ kahandagwo rũgiri-inĩ karutaga keruru gathaka karutaga tũmagua twerũ mbegũ icio nĩcio atũririe akĩrĩa arĩa mbegũ ciake rĩu ndingĩmenya rĩu no atũ warĩaga mbegũ ciake we Kahũni atĩrĩrĩ mbegũ ĩyo rĩ kĩrĩa no ndũgũ yakwa ndũgũ yakwa ĩkĩoya frendi yakwa ciĩ ndũgũ nayo ĩkĩoya ĩkĩambĩria kũraga ngĩona ndarĩ mbegũ njega ĩkĩoya ĩrutaga mũndũ kau ga thĩinĩ ngĩigua nĩkaracama kandania njũraga kangĩ na kangĩ rĩrĩa tũtatũ reke ndigĩre tũnyanjĩre gũtahĩka nĩ gũtunya ndatahĩka kĩndũ no maĩ rũu na thakame te maĩ na thakame maĩ rũu na indo cia kĩ ndĩraruta mwĩrĩ na gĩtigĩrire mũno piu na we ũrĩaga mahuti nĩkĩ ma gĩthaka rĩu gũgũthiĩ atĩa warĩa rĩ nĩ wambĩrĩria gũtahĩka ndatahĩka rĩ nĩ wakuonire frendi ũkĩigua tũkũgwa no ingĩikarire mũciĩ no ingĩahonire tondũ nĩ ndamwetereire ndaigua nĩ mũroka ithuĩ karĩthi tũkaga gũkũhonia mũndũ ũratahĩka thakame weterere andũ moke rĩu ngĩtahĩka rĩ ngĩigua nĩ ngũthiĩ no ndingĩathire na ingĩaingĩra tareke Vaica tũhe ũhoro ũcio the series of events ciahanaga atĩa gwathire atĩa na mũthikĩrĩria nyambe ndĩmwĩre Karitũ twamũcokia kũrĩa Smekiri nĩtũka gwa Karitũ ngĩti-inĩ rĩ nĩguo ndĩrauga arokire rĩu aroka wĩra Karitũ nĩ ũrahingũra ngĩti rĩu ngĩti-inĩ ndaingĩra rĩ niendete mũrũ wa nyina mũno ndĩmwĩra niendete Kahũni ndoka akĩnjĩra tata Kahũni ti kũrega ararega gũthiĩ kĩrathi ndũrĩ mũthenya wakwa gũthomithia Kahũni ti kũrega ararega gũthiĩ kĩrathi ndaraigua wega nĩ aratahĩka Oni mwenyewe rĩ agĩũka akĩnyana tata rora Kahũni niĩ ngĩtũmana Kahũni eto mwanake ũheanaga ndawa ĩtagwo Frederick rĩ akĩnja Kahũni atahĩka Kahũni ngĩmwĩta ndamwĩta nĩmenyete ũkanda kĩndũ rĩngĩ ngamanengere rĩu Kahũni nĩ ũkũrĩa okire akĩnyita ngĩmũria nĩ ũkũrĩa akĩnjĩra aca ngĩmũria athũngũ nĩ maroka akĩnja matikarehe kĩndũ ndikagĩte ngĩona Kahũni ngĩona Kahũni atahĩka thakame ngĩona nĩ kwĩhire nĩguo nderire nurse na ngĩra manager ũndũ tũtingĩeterera tũkĩmuoya ũthĩnja no tũkĩona raini ĩyo nĩ nene mũno tũkĩmũtekengeria focus agĩthiĩ kwa thibitarĩ ya focus agĩthiĩ kwa daktari auma ona twoire nduthi tũtonire tũgũcererwo twakinya hau agĩtahĩka thakame ningĩ athiĩ harĩa agĩthiĩ kwandĩkwo reception rĩ oirwo agĩteng'erio karumu kaya kũgwa nĩ agũire na akĩrigwo agĩthiĩ agĩkĩrwo maĩ akĩambia kũheo ndawa macindano magerie kuona kana rũtahĩkorwo nĩ rũgũthira nĩ atahĩkire thakame ĩmwe nyingĩ mũno agĩcoka rĩu akĩmũha iria mamũha iria anyua iria atahĩkire ngirini maikaraga makĩona mwanake tondũ matingĩhota kwaga matikorwo matiadimĩtaga rĩ maitwandĩkĩra irũa rĩa ribaro rĩu nĩguo ndamũtwarire general twamũtwara general rĩ maũndũ mothe tũgĩthiĩ na ithimi igĩthiĩ tũgĩtũmwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ twacurikĩirwo mũno tondũ condition ĩrĩa rĩ ona ũngĩthoma iratathi rĩrĩ ndarĩ condition njega rĩu twathiĩ tũgĩtũmwo rabu twatũmwo rabu twacokire ndagĩtarĩ rĩ athiĩ atũtũmĩte wodi
ngimuria fairo yake jenye mwathi ni mwokora kiri mwokora riboti no itwathie tuli twakome gitandaini akomari muthenya uyu ngiroka ndaroka ri tukirwo kahuni ndakahota kuria kindu no rika ni mwokina mwikora kahuni ndararia twamuragia ni ukuria ngima kaiga aca ni ukuria nyama ukiona kahuni akiraga kindu gia kuria ngari-ini ngirora kahuni akiraga kindu gia kuria ni muhatairia ni murimu muthenya uyu ngidathi rucini ri ndakoria kienda kuria tondu ni aratahikite kindu aragite ngiro mumenyo angigeria arume kindu ya bisa ndangiko bisa no endoscopy okay koguo riu uria twekire ri twamunyitire na masoja tukimuhana mikanda riu nigetha ndakaria kindu nigetha ndagika icio ndagitari akorwo akinya no ohirwo na mikanda nigetha ndakaria kindu tondu ari mwanake wari na twipo au na tuirona ni aretia arangeria kindu bisa no ndengiakire yewe angirwa ndakaria ndangitiga kahoni ona riu akigo mira ati miuru Hende twamohire ri riu twataire nigetha ambulance yoke na ndagitari wa bisa akoroka bisa ndekirwo Murang'a General koguo ni athire thibitari ngurani twaheirwo ambulance na mwanake turuta wira nake na tukeo ndagitari tugithi nake tugithi nginya thibitari andu aria menta hau thutha aithia kingirio athia ndioka niki ni ndaigua kauni akiwa niguo bisa yaumare yaumire kauni ni ari alsas na ni ari hania no ndiroeka ni ndu wa mireo na maguti mau arariaga ni ari warire mbego ikiambura tau hena bisa heguo bisa no ni mahuti arire riu no ngirora hania ona ni mandikite ciothe gutie bisa matandikite riu niguo twacokire riu ahoro bisa tugicokia thibitari twacokia thibitari ni arekirwo ithimi nginya cia HPV kiria onekania ena ulcers na ena hernia kauni thina ni uramubire ongi tondu ni ahingĩirwo indo nyingĩ riu ona ndu mumureagira nyama riu ari mirora we kahoni ndungiria nyama riu no ndi na sai gukĩnyita wonjue kĩroko ndarega arĩmi tikoraga nĩ gũkanio atiriri ndagĩtarĩ akiuga wĩ mũhingĩre ati arahingĩirwo kĩ na kĩ nĩgetha we karitũ kaikare haha ukaikare thĩ eri kahoni ri ati arahingĩirwo kĩ na kĩ arahingĩirwo macani tiga gũthiũka we gĩkonyo we tigana arahingĩirwo macani kũhuti cwĩro kara haha arahingĩirwo macani arahingĩirwo mboco arahingĩirwo ndengũ thũkũma red meat nyama indo ciothe iria cingĩkorwo ciĩna ngasi indo ta mananathi macungwa ona ndwendete arĩkĩrĩaga kĩ macungwa indo ciothe akĩrĩ mũhingĩre na mĩraa tondũ no mahuti mĩraa haiya kaĩ ndagĩtarĩ akũhingĩire indo nyingĩ thigara ta rĩu hena mbica haha andĩkĩtwo ningĩ agacoka athiĩ ahũrwo aretwanga eco something hena mbica ĩ harĩ katathi ka discharge hena mbica ĩngĩ ningĩ angĩirwo ahũrwo ningĩ nĩ ekũhũrwo mbica nĩ ũndũ wa gĩthũri tũthigara tũu nĩ ingĩanyuaga koguo we kahũri kawanyua thigara ndagũthagĩra thigara na njĩria nĩ mwende mũno nĩ mũrimũ atĩ aumaga ũyũ ũgathiĩ rĩu no atũtarĩirie we wendetwo mũrimũ nĩkĩ ndimenyaga nĩkĩ we nĩwonaga mĩrimũ nĩ kwendete biũ ona ũthiraga ũkamenya ũgĩcoka nĩ ndwarire atiriri weri niki gĩatũmire ũrĩe mahuti ma gĩthaka mahuti nĩ mbegũ cia gĩthaka warĩire kĩ ada Fred ya kuita botila koragwo nayo agakĩrwo ngona tarĩ kanyamũ kega we nĩ arĩaga we ndarĩa no kũraga we akũragĩra ũkĩrĩagĩra no kũraga warĩire tũtatũ rĩu mbegũ icio no ũrĩe rĩngĩ ĩ mahuti ma gĩthaka no ũrĩe rĩngĩ we ko tonaga kahũni akĩrĩ indo icio Baile tu waiganu metaga ũyũ ndamwĩtithia arĩ mũrwaru ũyũ ũtiguo ndio matematikomaga rumu ĩmwe rĩu nĩ kuononire no kahandi twangĩũkĩra rĩ no nginya thiĩ ethe kahũni matunda mau tũnyamũ tũu arĩire gĩthaa gĩa thaa ithatũ
Ngetha ithatũ irakwĩra andũ marĩ maingĩrĩte. Getha ithatũ cia rũcinĩ. Nĩguo arĩire na wamũria ũraigua ĩkwĩra atĩrĩrĩ wambagĩrĩria na mahuti ũgathiĩ he matunda ũgathiĩ he mbegũ nĩcio njũru. Rĩu ũrarĩ kũrĩa thibitarĩ kũrahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kuo? Nĩ tũtirakũigua. We gũthondekwo hana atĩa? Ũraikarire thibitarĩ thikũ cigana? Mandagĩtarĩ maraigire thĩna waku nĩkĩ? Tanĩrĩra tũkũigua wega. Thĩna wakwa nĩ mĩrĩre. Ndaga kũrĩa rĩrĩ. Mũthemba ũmwe mũno. Naokorwo ndingĩũnyua nao nĩguo cai. Nao no nyue cai mũthemba ũngĩ wa koko. Ũkagarũragĩra. Wanyua cai ũmũthĩ rũciũ ũkanyua koko. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kahũa. Irio nacio igarũrwo atĩa? Irio nacio rĩu ũrĩrĩaga irĩkũ kũringana na ũrĩa mũrarĩria ndagĩtarĩ? Ta kanyama ka rendi. No ti irio mũthemba atĩ ndaigua no nĩcio irarĩo ngarĩa icio citirendwo. Rĩu rĩ we nĩ ũranyitire indo iria ũrakanirio kũrĩa ta cigwete indo icio ciothe 10 kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa werirwo ndũkarĩage iria ndonakanio iria ndũkane. No wega wĩkanio nawe. We wĩgwetere kĩndũ kĩngĩ. Irio ũrakanirio kana irio ũtanakanio? Ũrakanirio ndonakanio. Kanyama na tũmaĩ twa kũnyua macungwa. No mũcere na ngima na gĩtheri. Icio nyambe ndigwo nacio nginya hone piũ. Nĩ ũrĩcokereria? Kũu we ũrĩrĩaga nyama? Menyeke indo icio nĩkĩ iratũma ciĩke. Ũrĩrĩaga nyama na kĩ? Na tũmaĩ twa kũnyua. Na tũmaĩ twa kũnyua. We ũrĩrĩaga nyama theri? Nĩcio ũretigĩrio ndagĩtarĩ? Ũtarĩrĩaga nyama theri na tũmaĩ twa macungwa na koko ĩyo. Kamũcere no ũrĩe? Kau nĩ ũrahingĩirwo? Gĩtheri? Gĩtheri? Mararĩ na kĩo na irio icio no ndirarĩa. Gĩtheri we no Gĩtheri no ũrĩe? Kĩo kĩratuĩkire atĩa? Nginyagia rĩ? Ngima no ũrĩe? Onayo ti yaho? Cabaci no ũrĩe? Rĩu icio ndũkarĩage? Gacoda no ũnyue? Ĩrĩa ti gũkĩenda ngasi. We Kahũri indo iria ũrakanirio nĩcio ũrauga no ũrĩe na iria ũtanakanio nĩcio? Ndania kĩnjũ iria ndĩrahũthagĩra. Ndĩranyuaga juici akona thigara no ũhũthĩre? Mĩraa no ũrĩe? Mĩraa? Ciũka ũiguanĩte hamwe na irio. Mara ũkũrĩa na watho waku ũrĩa ũhetwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ũraigua atĩa nda? Ndĩragũtura? Na rĩrĩa tũtirakũigua? Rauga nĩ ũndũ irio kũrĩa mũthemba mĩingĩ-rĩ. Kũringana na Kahũni rĩ, we ndirauga ararwaria atĩ nĩ ũndũ wa mbegũ. We nĩ he irio iria arenda gũtiga na harĩ iria arenda we kũrĩa. Harĩ iria arenda we kũrĩaga. Arauga nĩho mũrimũ wake ũkĩte. Rĩu kũu arabatara kũrĩa irio ta irĩkũ nĩgetha mũrimũ ũthire? Mũrimũ ũthire? Kanyama kau kũraga gwetera. Kanyama kangĩkarangwo furahi.
Kawet fry. Daga soda. Tua. Koko. Tuna tunirelio nywa. Na sukari ni aredi watigane na guo biũ. Tate. Kai arahingĩirwo indo icio aragweta nyama nĩ ahingĩirwo. Nyama nĩ mũhingĩre red meat. Macungwa nĩ mũhingĩre. Soda nĩ mũhingĩre. Mananathi nĩ mũhingĩre. Red meat nĩ kuga no akĩrĩa rĩu ngũkũ. Na kana thamaki. Ngũkũ kana thamaki no ũrĩe. No nyama ya ng'ombe ndũngĩrĩa. Ona ya ngũrwe nĩ red meat ndũngĩrĩa. Ona ya mbũri. Nyama ndahingĩirwo. Sasa. Ndeja wahingĩirwo we. Ya njogu. Tekoro fresh biũ. We ndũtare mũrũ wa nyũkwa ũkũmũtara atĩa rĩu we. Mũndũ ũyũ no aiguire nĩ athire. Tũthiathia nawe thibitarĩ. Ta mũtarĩrie ũrĩa herĩtwo kĩrĩa atangĩrĩa. Tondũ rĩu ahata gũcoka thĩna-inĩ. Wĩrĩtwo indo icio werwo watarĩirio indo iria kũrĩa no nyama ya ngũkũ kana ya thamaki kana. Good. Mũtarĩrie ũndũ ũngĩ nĩ aranyita. Good. Na irio ici ingĩ na irio cianyu cia thũkũma ndaigwo kũrĩa. Good. Nĩ tu ũrakĩra ndũkĩmwarĩrie we mwenyewe. Wana ithe ndagũtaraga mũtare. Nyamũ cia kũrĩithia no ciona cio. Ndoria Karitũ nĩwe warĩ na maũndũ macio ma thibitarĩ. Ndũkĩmũnengere akĩrũthĩrĩria nĩkĩ wĩrĩtwo kanio. Agĩkwĩra indo ta ithatũ. Ndakĩmwĩra indo ta ithatũ. Amwĩra indo icio akanetio. Nyama ya thamaki no arĩe, nyama ya ngũkũ no arĩe. Nĩtiguo? Nĩguo? No ka ng'ombe nĩ ka mũritũ. Ka ng'ombe nĩ ka mũritũ. Rĩu koragĩtuĩkire atĩrĩrĩ irio icio ciahingĩrwo kahũni ona Karitũ nĩ ahingĩrwo. Hingĩrĩtwo tondũ nĩ thiĩte na kũu thibitarĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga kahũni arĩe mahuti ma gĩthaka? Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga arĩe. We wĩciragia nĩkĩ? Ndiũĩ nĩkĩ arĩ ya mũgũka arĩ mũciĩ rĩu akona tarĩ mũgũka. Nginyagia mbegũ icio. Nginya mbegũ icio. We nĩwonire agĩtahĩka thakame? Aca ndamuonire. Na arĩ mũhote mũno. Arĩ mũhote mũno. Nĩwathire kũmuona thibitarĩ? Ndathiĩte. Nĩwathire? Nĩndathire nake. Nĩathire. Nĩwathire ũkĩmuona? Na kĩũria nginya mandagĩtarĩ ciũria nyingĩ mũno. Kũrĩa arwarĩte? Kũrĩa arwarĩte. Wamũragia atĩa? Kamũragia akainũka. Ũrĩa kũririzwo. Nĩwona gũkũ nĩahũrĩtwo mbica na mbica ingĩ arerwo ahũrwo. Rĩu ngĩmũtara atĩa? Rĩu ngĩmũtara indo icio ararĩa cia mahuti mau ararĩa tigane namo kana mabegũ mau. Ndĩrauga nĩ mabegũ. Naigua kwanja erĩtwo mĩraa ndakanahutie. Mĩraa ndakanahutie. We nĩ ũrĩa mĩraa? Mĩraa nĩ ndarĩa tene no rĩu ndingĩrĩa. Naigua erĩtwo nginya gathigara ndakanahutie. Nginya gathigara ndakanahutie. We nĩ ũnyuaga thigara? Gathigara nĩndagucagia. Erĩtwo nginya njiri ndakanone nayo handũ. Njiri ndagucagia njiri agucagia thigara. We njiri nĩ ũgucagia? Gaciri ndagucagia ndera gathogotetwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ngũgucia. So maũndũ macio mothe nĩmo maramũthũkĩrie mũtũrĩre? No we ithe ndona nawe no magũthũkĩrie mũtũrĩre? Kũrĩa mĩraa, kũnyua thigara na kũnyua njiri. Ĩni. Mũicio rĩu rĩ what for kahũni? From now kũratuĩkire atĩa rĩu? Rĩu kahũni rĩ indo icio agĩrio kũhũthĩra rĩ ngwĩciria rĩu na nĩ mũiguĩte maita maingĩ ngiuga kahũni Karitũ ndarĩ thĩna kahũni nĩ arĩ gathĩna. Tondũ ũndũ ũngĩ kahũni nĩ kichwa ngumu ndiũĩ kana ona ũngĩmũkania ũndũ ndaiguaga rĩu ũrambithia nginya mũcemanio rĩ njĩre andũ ũrĩa ũkageria kũmũnengere niĩ nĩ thikũ ngamuongerera ĩ nĩgetha ũkĩmenderie gweta ono marĩ mũhe kũkũ arakorwo magĩatũra mbegũ akoya akarĩa na matũra cia kũhanda rĩ ũrĩa akoya atĩ agĩciria nĩ ngandani. Ũguo rĩu kahũni special diet? Special diet. Nĩ arĩrĩaga no igua wĩ special diet? Rĩu arĩ special diet na still nĩ nderirwo nĩ na nĩ twamũmbũkĩire kiriniki tondũ no tũgacoka
na tsoke na bica icio rendi wahoro eno ndroiga murimo wake rukura twikire ndagitari aroigire ati recommendation yake ya ndagitari ni atiriri ena surgical eguthi gwikwo ni eguthi gwikwo surgery ya hernia ena kironda kinene muno nda bado aina ulcers na ni ndo athigara icio ri hena bica ndio kanereto eco something dianta hena bica igire geirwo horo tugacoka nacio keso ni eno Nerika mabibi mehawi kweli mabibi riu haha ni wageirwo tukamucokia na tugacoka na bica icio in the meantime ero ikare under special diet okay koguo riu boco ndangiria kumanca githeri ndangiria no areire yellow beans kindu ta ndengũ ndangiria thũkũma ndangiria nyama icio arauga cia red meat ndangiria macani ndanginyua indo nyingĩ mũno ni akanio ni arahingĩirwo riu arĩrĩaga atĩa riu ũrĩa riu mũkũmũrate angĩkorwo we ndangĩhota gũtuĩka responsible already twakĩohirwo nĩ twohirwo kahũni Ada udinyo aga cai kau. To ndrakĩhota kwĩmenyerera indo iria ũrerwo ndũkarĩe namanya kauni akaga ndo wakwira ti ndo umwire ari to neiguaga na ungimwaka to neiguaga na guthikagiriria no kahoni ni nda gucia mukira meikare andu ani wonaga ni muge muno na ni nda utafiti kwa utafiti ego zira ndawe kwa utafiti wakanya mukau nake murito ni iguaga ndari thina murito kirekaga we ni muremi uyu ni muremi we mwenyewe na nikio turaigire arũmbũiyo kando ni muremi ni muremi ando ndingikani manyamu mau kuria uguo arakani na ni njuda kuigua no akuria ringi ndaiguaga uria niki we tondu mureirwo nake ri wonaga thina wake wa kuigua ni atia ukwenda utige kuria manyamu mau ni magucoka makurwa mabegu mau garauga ni oragaga tondu ni akanitio ringi tiria mbere ni ari akanio o arite ringi no arite mahuti o guku ni arite ringi na agakanio ni mwangi akironda kamarĩage agicoka akiria ona rĩrĩ ũramũkania ndiũkania kũigua hata kũrĩa rĩngĩ kura ndamũkania no ekũrĩa niki ta mũrie we ũrakanio niki kahũni ũgacoka ũkarega kũigua rĩu nĩ ũiguĩte ngĩigua kiuga ũguo nĩ iguĩte rĩu aitauga nĩ iguĩte nĩ tiguo uga Okay, so Jimmy nĩ tũkĩenda gũkĩendithĩria mũndũ gwĩtwo kahũni quick recovery procedure gekwo rĩu rĩu toro ithuĩ nĩ tũkũbanga before this date tũkwĩbanga nakĩ before mweri 22 wa gatatũ rĩ akora hũrĩtwo mbica ici ECG echo nĩgetha rĩu tũgacoka nayo neno hamwe neno ĩmwe nĩgetha thire mathi marore wona marore gĩthimi kĩrĩa ũrĩa ĩkonania mbica rĩ rĩu tũgĩcoka date ĩno rĩ tũgacoka na mbica icio hamwe na ĩno ya endoscopy nĩgetha rĩu mathi tũtũmwo gwa surgical nĩgetha thiathĩnjwo okay ũguo rĩu nĩagĩrĩirwo kwahũrĩtwo mbica icio nĩagĩrĩirwo kwahũrĩtwo mbica icio before mweri 22 wa gatatũ to ũkĩhũrĩrwo kũu thibitarĩ nĩhũragĩrwo thibitarĩ hũragĩrwo nja nĩarĩ kandi ya NHIF ndarĩ nĩ mbeca tũrarutire nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ Faiza nĩ atũhũrĩire na agĩtwĩra kahũni nĩ arwarire na nĩ twagĩthire gũkĩmuona ũtukũ ũcio thibitarĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo atindĩkĩtwo gũtindĩkwo twathiĩ gĩtanda-inĩ gĩake tũkĩmwaga na hĩndĩ ĩyo tũramwaga arĩ o gĩtanda-inĩ oro kĩu na tirungu arĩ arĩ o hau igũrũ tũramwetha na tũtiramuona it was magic mwana ũyũ ũrĩa ekũnjĩte rĩ ekũnjĩte ta si akaiganĩra akahana kabũyũ tũgaga nĩ tũcuka ithuĩ tũigaga nĩ macuka maigĩrĩirwo rĩrĩ irio gũtirĩ mwana eho tũgĩcoka tũkĩona mũndũ ahingu ndiĩ ndona kahũni ahoetwo kĩndũ gĩa kũrĩa erũithio kana nĩ akũrĩa kĩndũ akauga ndirĩ kĩndũ ndĩrenda atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ hema icio honde kaingĩ nĩ ciaikara rĩ tũngĩciga ũrati gũthoma ingĩrathoma kana kũnjĩrwo ingĩatuĩka macaka arĩ na ruo rũingĩ
na ngwiciria Faiza nĩ acokire agĩtwĩra atĩ ona mbica ya mbere athiahũrwo rĩ nĩonekire mbegũ icio nĩ kwambĩrĩria kũmũcina mara ona no bahati make gũthũkire kũmũtwara thibitarĩ na nĩ wega Kahũni ũkĩmenya ũguo tiga gũthiĩ ũkĩũnganagia indo cia kũrĩa no cikũgere ngero nĩ ũronire ũguo na no aigua nĩ wakanio indo ingĩ rĩu mũnyaka ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ atĩ araikara kũndũ kwĩna andũ na kũndũ mararorwo wega mũno ũguo rĩ mũndũ akĩgĩa kaũndũ rĩ nĩ aramenyeka na ihenya ningĩ agĩcoka agĩkorwo nake mũrũ wa nyina arĩ kũ mũritũ rĩ nĩ ahotire kũmenya Kahũni wawe na gathĩna akĩhota gũkĩrecommend nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩhũthũkĩrwo otherwise gakorwo ti ũguo rĩ gakorwo nĩ kũndũ arĩ wika rĩ eikarĩtie rĩ arĩa na gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa gũthire rĩ no koguo tũraria tiguo tũngĩraria no Ngai nĩ akĩendete Kahũni na gakũra mũroreri tũraigĩte ũhoro tũtikwamba kwaria kuma rĩrĩa arwarire tũkoretwo tũgĩthiĩ kũmũrora nĩgetha akĩhone ningĩ nĩ ũndũ wa patient's confidentiality no rĩu tondũ nĩ ithuĩ Guardian rĩ nayo nĩ akĩhonete rĩ tũtingĩgĩthũra gũgĩtarĩria ũguo tondũ no ũkorwo me mũndũ macemanĩtie nake ona hena mũndũ wĩrĩga gũthiĩ akamũhũra mbica kũu thibitarĩ na gaikia rĩu ndaikagĩrio nĩ mafans kaĩ gũthiĩte atĩa rĩu tondũ tirakĩendaga ũhoro not everything you expose ningĩ no mũcemanie na Kahũni kũu thibitarĩ rĩngĩ mena Faiza akĩrutwo wodi ĩno gũtwarwo wodi ĩrĩa ĩngĩ akahũrwo mbica mũndũ auge tugaga akoragwo cimeki gĩthĩ akoragwo thibitarĩ ningĩ Kahũni mwaria karitũ ti mwaria kau no atũgĩka show Kahũni atuaga nĩ mũhoreri mũno batirĩ ndoka tigũkĩra ũyũ ndaragia karitũ nĩ thauti arĩa kũinainia mũndũ bati Kahũni ona nĩ mwa maita maingĩ na maingĩ ona nĩwe tũroraga mũno tũtiroraga karitũ ndarĩ thĩna wa mwĩra ikara hau tini hingũraga ngeti rĩu nĩ wega tuge twambe tũwicire ũrĩa quick recovery your brother quick recovery mwĩre quick recovery sema thank you nduge thank you na ithuĩ tuorerwo quick recovery thank you na tũmwendithĩrie kũhona kwa naihenya na nĩ tũkwĩhoka atĩ maũndũ ena ndawa aranyua rĩu ena ndawa aranyua kwĩna ndawa araheirwo mĩthemba ĩna na irathi twanĩte tondũ tũragũithĩtio nginya cia H pylori tũrakandauga H pylori yokire negative ndarĩ no nĩ twarĩtwo tũgũre nĩgetha in case angĩkorwo nayo rĩu ulcers nĩ cionekania nacio rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũramũtwara cio karĩ ndagĩtarĩ ũhana atĩ aramũgũithia ndawa agĩcirĩria atĩ mũndũ no akorwo na H pylori ndawa cia kĩndũ tigana na ndagĩtarĩ ũcio rĩu rĩ na nĩ tũkũmũtwara cukuru rĩu arĩrĩaga special diet yana cukuru but in the meantime so next week athiĩ cukuru nĩgetha athiĩ tarĩ interview but at the same time no agũkorwo akĩhũrwo mbica ici irabatarana he mbica irabatarana and then post breakumia kĩrĩa kĩngĩ rĩu nĩrĩo akambukwo surgery procedure yake athiĩ nĩ tũkwendera wega nĩgetha akĩhone na ihenya rũciũ nĩ Sunday na mũmwĩra iria ti rĩũru iria no erwo ũnyuage akĩrĩtigĩra iria no erwo ũnyuage nyama ya ngũkũ na nyama na thamaki wanyita kĩrĩa wakanio nĩ mboco thũkũma ndengũ nyama ya ng'ombe kana mbũri kana ngũrwe na icio rauga cia njogu icio imukane na macani na macani matunda maingĩ mũno na macungwa indo iria ciothe cingĩtũma nda kũgĩe na gas na acidity ĩrĩ igũrũ icio ciothe nĩ hau haitũ hena mwembe na wĩna maembe mwembe nĩ akanĩtio maembe hana mwakĩrĩ make na ndigi na cina acidi rĩu Ngai no atũgitĩire arĩ rĩu nĩ ũgathiĩ next week kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte nĩ ũgathiĩ interview nĩ Jumaine agathiĩ interview Jumaine nĩrĩo ũgathiĩ interview kũrĩa cukuru nĩgetha ũthiĩ na ũgathiĩ kũũrio ciũria by the way wĩikare prepared ũkorwo wĩharĩirie gũcokia ciũria kwa mũhiano worio wĩtagwo atĩa ũkoiga wĩtagwo atĩa uga ũrĩa ũkoiga Maina Kahũni ure nĩ ũhikanĩtie kana ndũhikanĩtie nĩkĩ wĩna mĩaka igana 36 nĩ aracokia ciũria ũrenda gũthoma kothi
Reka mwĩrĩ arĩ kanini. Reka mwĩrĩ. Wenda gũthoma kothi ĩrĩkũ? Wathikire gũkĩhona mwarimũ. Nĩũrathoma rĩu. Nĩ gũthoma. Okay. Rĩu kũrĩa cukuru tũkũrĩrĩhagia mbeca cigana? Thukuru ndarĩtwo ndambĩte kũria ngero hostel ĩyo ndarĩtwo nĩ 9,000 o mweri. O mweri manjĩrĩte that interview nĩguo ngatarĩrio. Okay. Nĩ tũkũmũicĩra all the best na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtema njĩra. Rĩu nĩkĩ tũke kwĩ mũthuri ũyũ. Atũraga kũ ũyũ? Ũyũ atkum athi rĩu nĩ acokire kũrĩa SMEC. Rĩu karitũ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ tugaga twĩkaga aftercare na follow up. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuonire nĩ arĩmwo nĩ gũthiĩ wĩra kwa Buda na kwa Jimmy rĩ rĩu agĩrwo rĩ karitũ ndanacoka arĩ client. Rĩu thaa ici arokire arĩ caretaker. Nĩ ũrahe mahũa maĩ nĩ ũrahingũra gate ũkĩhingũra mera atĩa? Ũrie gate nĩ arora kĩ? Gate no kũhingũragĩra ngari. Ukarora kĩ? Ukarora kĩ? Ngerora andũ arĩa maraingĩra nĩ andũ arĩkũ. Ukamera atĩa? Kamageithia ngari-inĩ. Ta mageithie kũmera atĩa? Kũmageithia ũguo. Makĩingĩra. Ukamoria atĩa? Matigĩrĩra kũmageithia tondũ imwe-inĩ itonga ndũngĩtindanĩra nacio. Nĩ ũkwaragĩrio nĩ mũthuri ũyũ Faisa nĩ agũkũhe ona ũrĩa wĩkene atĩrĩrĩ kũrĩa tuĩka atĩ nĩkĩ ngũtarĩria ũhoro ũcio rĩu rĩ kũrĩa tuĩka kahũni wĩra ũrĩa karitũ wĩra ũrĩa araheirwo kũrĩa rĩ nĩ wa kũhingũra gate nĩ arĩhũraga nguo ciake nĩ arĩ atũraga ngũ atĩrĩrĩ we ndũkĩarie nake wa moko iroruha matagakĩnjĩkĩre iroruha reke ndarĩria mbohorere rakiga atĩrĩrĩ mawĩra ma nĩmo coka thutha nĩgetha tuonane na Jimmy. Haya wa mbere wĩra waku nĩ wa kũhingũra gate. Kũhingũra gate na nĩguo njairwo kũruta. Na kerĩ nĩ kũhũra nguo ciaku. Gatatũ nĩ gũitĩrĩria maĩ mahũa. Wa kana nĩ gwatũra ngũ. Ndiairwo gwatũra ngũ ndairwo kũnjĩkĩrĩra wa ngũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ndute wĩra wa gate nĩ yabentagwo nĩ ngari kũingĩra. Ngari nĩ ciũkaga. Urenda wehererio wĩra ũrĩkũ? Njehererio wĩra wa ngũ. Nĩkĩ? Njatũrage hingũrage gate arĩyo. Ũraiga wehererio wĩra wa ngũ nĩkĩ? Tondũ ndingĩhotanĩria mawĩra macio tondũ nĩ heaga mahũa maĩ. Haya ndagĩka atĩrĩrĩ ũmwehererie wĩra wa gate athiaga atũrage ngũ. Aca wĩra wa gate nĩguo wakwa ngũ atũragwo acio angĩ matirutaga wĩra thikĩrĩria acio angĩ matirutaga wĩra nĩo maigirwo gwatũraga ngũ nĩgetha makaruta wĩra ona tũkarutithania. Acio nĩo heno we nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo. We nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo. Ũguo no wonire wĩra na njĩra nguhĩ mwana witũ. Aca ti kuona ndonire wĩra njohetwo mweri ũmwe nĩ Dominic ũyũ ndarĩ arĩria Dominic njohetwo mweri ũmwe nyinũke njoke njinũke gwitũ rĩu ndohwo mweri ũmwe ngerwo hingũrage gate hingũragĩre ngari gate no nĩ ndĩrĩha mũtarĩrie wĩra wake. Rĩu rĩ ndũrĩ muohe woka SMEC rĩ nduohirwo rĩu kĩ ũrĩa wekire rĩ gwatuĩkire ũheo wĩra nĩgetha gacege matigage gũbuata nĩgetha rĩu arĩhwo rĩ ũrĩthia ũkona mũkũrũ ũkamũgũra kamũtu ugacoka wĩra. Ũguo nĩ arĩrĩhagwo wĩra. Congratulations tũgeithie congratulations. Njehererio wa ngũ. Congratulations nĩ ũgĩatũra ngũ. Nĩngehererio wa ngũ. Rĩu nĩwe nĩ ta wekĩte. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ arakĩheo wĩra na akadictate ũrĩa arĩkĩrutaga. Na kwagĩa gĩko rĩ agetha arĩa marĩhata kana akahata. Ndũkĩarie nake ũrĩa. Urenda ũrĩa twĩre atĩa? Atĩrĩrĩ rĩu ũngĩmenya mũndũ tarĩ mũndũ ũraingĩra ũkĩmũhingũrĩra gate rĩ ũngĩmenya nake mũndũ waingĩra na indo njũru. Aca nĩ mamenyekaga tondũ itonga nĩ cimenyekaga iria cingagĩra. Niĩ ndohirwo nĩ Dominic ũyũ nĩ kwaria tarĩ ndĩmuohe mweri ũmwe njohetwo mweri ũmwe okorwo tathikĩrĩria ũrĩa njohetwo mweri ũmwe ngacoka nyinũke gwitũ tondũ mũndũ ndaikaraga kwene ndianyitĩtwo na mahĩtia ndianyitĩtwo na bangi ndanyitĩtwo na gaciri ga kĩng'ori karĩa ga gũthogota karĩa kaumaga nduka-inĩ ga kĩng'ori. Arabu arĩa marauma maroraga atĩa? Arĩa marauma tarĩu ũrĩa nĩaumire wa njohi nĩ akwĩra nĩaumire Neumire ũmũthĩ wa njohi. Nĩacainire mabuku hau kĩaga. Marĩ kĩndũ makuonagia we makiuma.
he maratathi makuonagia nguo ciao o nĩ ũmaroragira ndamaroragĩra ũkona kana mũndũ ndanakuua indo makuĩte kĩene o ũkamarora kana mũndũ ndanakuua indo ciene rĩu niĩ ndakĩohwo mweri ũmwe rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ wa ngĩti nĩ nderirwo nĩ Gachagua nĩ ngĩti ngĩrwo gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrĩrutaga wĩra wa ngĩti nĩ tondũ wa kũhabentwo nĩ ngari na gũtirĩ hĩndĩ ũtatĩraga na ũrokaga tene nĩguo ndokaga tene hau rĩu ũroka thaa cigana kĩndũ thaa igĩrĩ gĩkinya hau ngoragwo ndĩ hau o nĩgetha rĩu mũndũ ũkwenda kũingĩra mũhingũrĩre Karito kĩraga agethamba nĩ arethamba mũno agaitĩrĩria mahũa maĩ anyua cai rĩ agathi harĩa gate-inĩ ngathi gate-inĩ rĩu ũrarĩhwo mbeca cigana ndarĩirwo cigana reke sergeant oke akũrĩhe ti sergeant nderirwo nĩ Dominic ũrĩrĩhagwo o kiumia nderirwo nĩ Dominic atĩrĩrĩ mbeca ici ũgatarĩrwo ũkĩinũka tondũ nĩ mweri tũtigũkũhe Dominic akĩnjĩra ndũkũhwo mĩeri mĩingĩ ndũgĩthikĩrĩrie ndũkũhwo mĩeri mĩingĩ nĩ ũrĩgĩrwo nĩ akagoni nĩ ũrĩkuo nĩ Mwangi ũrĩa wanguire ũrĩa wandutire mũciĩ nĩ rĩngua tondũ njohetwo mweri ũmwe nĩ akũngua anjokie mũciĩ ndũkũhwo mĩeri mĩingĩ gate-inĩ nĩ ndĩtaragĩrwo kanyamũ kanini anjĩrie kanyamũ kanini na anjĩrie nĩ mbeca cigana gwatũra ngũrĩrĩ hagwo mbeca cigana onako no kanyamũ kanini wako ndikwenda ngwenda wa gate ũguo wĩra ũrĩa wa ng'ombe ona rĩu ngũigĩre ũrĩ oho wĩra wa ng'ombe ngũigĩre ũcio ũrĩ oho njohetwo mweri ũmwe warĩkĩrĩria we no gũka kũngĩra rĩu agĩkorwo nĩ aremwo nĩ gwatũra ngũ nĩ ng'ombe arĩhotaga kũrora ndingĩhota gwatũra ũrĩa nĩ tondũ wa andũ nĩ aingĩ nĩ iroruha kwanja hĩndĩ ĩngĩ ndaturwo nĩ gĩthũri ndendaga gũtwarwo thibitarĩ ningĩ atwarirwo thibitarĩ tata ũnjehererie wĩra wa ngũ kotarenda kũroruha moko na gũturwo nĩ gĩthũri ndirutaga wĩra mũritũ ũrĩa ona mũciĩ kahoni mũciĩ ndiratwaragwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa gĩthũri we wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ nĩ arĩkwamba gũkũrutĩra ngũbia nĩgetha nĩwona nĩndĩrenjirwo atĩrĩrĩ house njehereria wa ngũ itiguo nĩwaigua mwana witũ nĩauga njehereria wa ngũ niĩ ndauga njehereria wa ngũ sawa ndũkananjikie ngũ-inĩ ũrĩa nĩ mũira nĩauga njehereria wa ngũ biũ no rĩu rĩ ngorwo ndĩha gate-inĩ na gũitĩrĩria maĩ na kũhũra nguo na rĩu kũngĩa mũndũ ũngĩatũra ngũ rĩ no athiĩ atũre ithatũ hĩndĩ no rĩa gate acakie kũnjikia wa ngũ ndĩkweherio ndeherio nĩ mwana witũ ũrĩa tiwe ũngĩkweheria ũrĩa ũngĩkweheria nĩ wanjeheria nĩ wanjeheria tata no kũngĩa mũndũ agwatũra kũngĩa mũndũ ũngĩatũra acio matũraga manyitagwo andũ matũraga manyitagwo nĩ watakĩrĩ mũnyite kwĩna andũ aingĩ we ũngĩenda gwatũre ngũ asa niĩ wa ngũ njehererie biũ wa ngũ aya andũ ũrĩa atũraga watũrage sawa watũrage acio ndĩmahatithagia acio ndĩmahatithagia kana twĩ atĩrĩrĩ katũgĩre njũkĩ hoki atũrage ona ũrĩa atũraga ũrĩa tũkwe wĩra kana niĩ njũke njatũrage ngũ kana njũke njatũrage ngũ asa rĩu ũngĩũka gwatũraga ngũ waku nĩ ndehererio rĩu nĩ ndoria niĩ njũke njatũrage ngũ kũu niĩ no njũke njatũrage asa we wĩna wĩra waku ũkũnjũragia nĩgetha ngũbia we arutaga wĩra ũrĩkũ arutaga wĩra wa gũtwarithia ngari ĩno ya hoiti tata nĩ wanjehereria itiguo nĩ njehereria wĩra ũcio ũrĩa njehererio wĩra ũcio biũ itiguo rĩu niĩ wĩra wa kĩ wa ngĩ handũ ona gĩkĩaia atĩrĩrĩ mũhererie wĩra wa ngũ enjagĩra ithukĩ kũu mũgũnda enjera ithukĩ rĩ cioka cigatũrwo nĩ mũndũ ũngĩ aca ndigitie kũnyongerera mawĩra mangĩ we nĩ ũraruta bunjo wĩra wakwa nĩ wa gate na nginya Gachagua nĩ erirwo wĩra wakwa nĩ wa gate no ngunya kana kahũni agĩatũrage ngũ arĩ we kahũni nĩ egũtwarwo thukuru nĩ ndaiguire ndũraigua kĩrwo ũhoro nĩ wathira ndũrĩ ũrathira ũtakĩ tũrahetũkia ũhoro ũcio nĩ wahĩtũkio nĩ tata rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa Gĩkũyũ nĩrĩo ũkugaga njĩtagwo Julius Mũritũ ndũgĩbatiĩ kũruta wĩra mũritũ aca ndiairwo kũruta wĩra mũritũ nĩ gwĩtwo ndetĩtwo marĩtwo macio nĩ mami koguo rĩtwa rĩu ndũngĩrendwo nawe aca ndĩcenjerio nĩ mũrĩnjenjeria marĩtwo ũheo ta rĩrĩkũ tata nĩwe ũkuga nĩ ta rĩrĩkũ we wĩciragia rĩegega nĩgũkũheo rĩrĩkũ ũngĩona nĩ kũrĩega ndetagwo atetwo twĩ Naivasha na gũkũ tũrathiĩ Salimu ĩni njĩtagwo Salimu
Owehererio mũritũ. Njehererio mũritũ. Tondũ nĩ rĩa mawĩra maritũ. Nĩ mawĩra maritũ na no ndĩtithie mawĩra maritũ. Na wĩna thĩna wa gĩthũri. Na wĩna thĩna wa gĩthũri. Atĩrĩ twarĩ no ndutithie mawĩra maritũ. Nĩ thĩna wa gĩthũri. Nĩ thĩna wa gĩthũri. Ona nguo hũraga tũkuo tũnini. Tatanjĩra tũkarute nguo nyingĩ hũre tũkuo tũnini. Mũthenya ũyũ ũngĩ naguo hũre tũkuo. We Karitũ, we Kahũni, ta reke tũigue Kahũni ũrĩa kuga. Kahũni, mwanake wanyu nĩ igua nĩ andĩkirwo kũrĩa wĩra? Kũrĩa SMEC. Ti kwandĩkwo na no igua nĩ arĩrĩhagwo. Nderuone kanyamũ kanini ndaikagio gate-inĩ. Ĩni. Arĩ ho ngĩrwo. Ĩndũ igure ngĩrwo nĩ Dominic nĩ kanyamũ kanini ndaikagio gate-inĩ. Nĩ ahingũra nĩ ara nĩ ndĩrĩhagwo gate-inĩ. Ndahingũra na njohetwo mwerio. Uhetwo mweri ũmwe tondũ ndianyita. Kahũni ũyũ nĩ abatie gwatũra ngũ tareke Kahũni nĩ abatie abotige abohorere nĩ gũturwo nĩ gĩthũri. Nĩ tibatie nĩ gũturwo nĩ gĩthũri no thiĩ thibitarĩ. No atũre hanini Kahũni angĩenda. Na ni ndingĩenda gwatũra tondũ na mũciĩ ndiarutaga wĩra mũritũ. Ndiarutaga wĩra wa gwatũra ngũ nĩ gĩturwo nĩ gĩthũri ndiratwaragwo thibitarĩ. Ni ndatwaragwo thibitarĩ. Hĩndĩ ndarwara ndatwaragwo thibitarĩ ndorie Kahũni. No ũragũtwaraga. No ũragũtwara. Nĩ mũkũrũ kandora thũita ha Kĩnyanjui nĩ gwatũra ngũ gwatũrithio ngũ nĩ andũ. Koguo gwatũra ngũ nĩ ngũ nĩ gaturwo nĩ gĩthũri gĩkanjia gũtuma tuma. Ndũkĩenjera ithuki handũ ha gwatũra. Ndiairwo kũhutania na kĩndũ wĩra wakwa no wa gate ũguo yatere nĩ. Wewe twarekanĩra wĩra wakwa ti wa gate. Nĩ ndikaheo mawĩra ma. Kũrĩma tigana kuo wĩra wakwa no wa gate na kũhũra nguo. Tono mweri ũmwe ĩndĩ tigie ciumia igĩrĩ. Nĩ nyinũke. Tarĩu tondũ ndũrĩ gate-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno no ũramĩhingũra. Gate-inĩ nĩ rahingũrwo nĩ Gacagua nake nĩ akwarĩirio nĩ Faica. Nĩ akwarĩirio nĩ Faica kwĩ handũ tũrathiĩ. Ĩtiguo mwĩrire kwĩ handũ tũrathiĩ ũhingũrage gate nĩ mwĩrire ũguo. Nĩ mwĩrire. Mũcara waku wa mũtheri nĩ wa kũheo. Na nĩ kũrokete tene ndangĩnduĩra tũrakanjana nake rĩu na gatagatĩ. Tondũ nĩ kũnyitĩrĩra. Nĩ kũnyitĩrĩra ĩni. Kana ũkĩruta wĩra wa kwenja. Wĩra wa kwenja. Wenjagia andũ ũkarĩhia andũ. Tũkũbundithia na gũtirĩ na kĩnyothi ngũgũre macini. Ũkamenjaga kũu. Ngũgũre macini wenjage. Aca kĩrutĩo wĩra wa gate. Kĩrutĩo wĩra wa gate kũhingũra. Wa kwenja nĩ ti mũhũthũ mũno. Nĩ mũhũthũ mũno. Ugire tũrarĩa kĩ? Nĩ hotire. Rĩu nĩ ndona nĩ ndehererio mawĩra macio mangĩgacoka ũrĩa nĩ ngakũhũrĩra thimũ ĩ. Nĩ nduragwo nĩ gĩthũri ngathi thibitarĩ. Mũndũ wa Wairimũ witũ. Gaka gaciarĩtwo nĩ Wairimũ witũ mũirĩtu witũ. Twakwendia wanjĩria wĩtagwo atĩa? Tago Kahari. Kahari nĩ ka Wairimũ wanyu? Nĩ wa Wairimũ witũ. Atetagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ona nguona tondũ wa Wairimũ witũ nĩ kũnyihania marĩ. Nginya mbica ikĩonanio. Ũyũ nĩ wa Wairimũ wanyu Jimmy? Jimmy ũyũ nĩ wa Mĩraa nĩ oĩkaine na wakwa wa Mĩraa. Uge tũkũrĩa kĩ? Tũkũmenya. Maybe Jimmy nĩkĩo yamba ikĩkarange SMEC. Nĩ nyonete followers itũ angĩ no nĩ matuagĩra Karitũ na ũritũ mũno. We want to make them understand that Karitũ no arabatara care. Ona to Karitũ ndĩraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ. Ndiũ kana hahe mũndũ wanageria gũtiga cukari. Nĩ niĩ tũkĩrĩ nawe. Tarĩu ndagĩrwo nĩ mwangi. Abohore. Tarĩu niĩ ndakiugĩte December ndikũnyua. Waugĩte ndũkũnyua cukari. Ngiuga mwaka ũyũ ona ũngĩũka nĩngũgeria ndikanyue. Ndũnyuĩte ũkandoria hamwe. No ũmenyage werĩ. Ti addiction wĩna ya cukari no kwenda. Wetisire addiction wĩna ya cukari no kwenda. Umenye addiction nĩ tu level ya gũtuĩka atĩ tore Faiza mataragĩria. Nĩ tu level nginyagia nĩ ũra abuse. Rĩu andũ aũrĩa ũgũteithie. Rĩu aũrĩa no nginyagia ũũrĩa. Angĩkorwo mũndũ nĩ ageragia gũtiga cukari matukũ marĩa mothe ageragia gũtiga ũkaremwo rĩ. Kũrĩ mũndũ ũgeragia gũtiga ngano ekarema rĩ. We no auga December yothe ũkoretwo ukiuga nĩ ũgũtiga na nĩ ũgũtiga na nĩ ũgũtiga. No rĩu no ũranyua ũraugire January ĩthire rĩ. Ndakwĩra rĩu ndaigire Kenya benguda gude. Ya bethire rĩ. Tio addiction ti hũthũ gũtiga. Nĩ ndaiguire ndiũ kana Faiza wa gweta kana Sergeant na ndaiguire rĩmwe makĩgweta ũguo atĩrĩrĩ. Oguo andũ matikona tarĩ andũ aingĩ nĩ nyonaga magĩtuĩra andũ alcoholism mũno makona tarĩ rũnano. No ũndũ ũcio ũingĩrĩte thĩinĩ wake atĩ arastruggle naguo gwĩka atĩa. Na nĩkĩo atwarĩtwo nĩgetha agateithio. Nĩ arastruggle mũno kũũtiga
so it's not easy na ndungĩmĩtigana rita rĩa mbere no gũkĩra andũ makĩhotaga no menyage rĩ mũndũ ta Karitũ rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kahũni rĩ no nginyagia makinya ndagĩka-inĩ ĩno rĩ matigĩte tondũ environment ĩrĩa marĩ ndĩrametĩkĩria mahũthĩre. Okay, ogwo system ya gathie nomo no ni arabatara we mwenyewe nigetha nginyagia rikinyagie determination we as a person to ria mwangiokiria kiwa ni nie nderehetwo ndĩrenda gũtiga ati niwe utarenda tikurehwo we mwenyewe akinyete niwe ati we ni atuite we ndarenda gukinya that determination level ri ngwĩciria nĩ abaiza matwĩraga ti hũthũ ti ningĩ Karitũ rĩ kesi yake nĩ different although are addicted still ni mentally challenged niguo muthikiriria witu agirwo kwamba kurora and that's why twamugera ri ni acokete the same society tigana na nikio togwa gathi wira kwanyu kwende turonire ndangihota ri nikio turamuoya smack turamuhe wira okugeria kumuteithia no ataru ni arehurira nguo ni araruta wira mwingi no ni aitĩrĩria mai no nginya menete mathabu ni gucokira back to the system na tutigimukondem one thing addiction ni murimu na murimu ikauma mwiri ni muritu muno ni utikaga we are dealing with a sick person na uyu ni mwega urathira rehab mwaracoka ni kuri thia thiga nginya 8 9 10 atari arikava wake uyu Karitũ na ni mwega muno Karitũ ni ari arathire no nathi ndorire muno guo ate ko ningi undu ngi Karitũ ri ni karete agakinya andu ndaruta wira royaga indo cia kuo kunoga ndaranogaga riu niguo twenda kumubundithia ningi ri wira ni arikaga atia back to the system kuto mtu akawara tau no uria ndamugeririe ndona wira wangu ningi ri ambiria kuona ni muritu muno ndamure guitĩrĩria mahũa rũcinĩ agethamba akahũra nguo aitĩrĩria mahũa nguo ndĩmũrahũra ici rũciũ hũra ici agũthiĩ amenyerete ona kana system bit by bit wa kerĩ nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ no kana mwatũrithie nguo nĩ tondũ wa gĩthũri nĩ ũndũ wa gĩthũri kĩu gĩake gĩthũri mwana witũ ndagambe gwatũrithio ngũ ona niĩ ndamba kuohoro ambe ahorere kidogo nginyagia ngĩka no enjere gĩthũri kĩu gĩke atĩa kĩhone wega kĩmwe no enjere kĩhone wega gĩthũki kĩu kĩmwe to kĩenjere nĩguo ũcio wĩra mũritũ nĩguo era ndũrajibira iga wadakuga atiriri so tutinge give up na Karitũ tondu ithuothe ngiri mundu addiction ciake ri tiga uheagwo second chance ri ona tiga ngai atiguagira tha ri tutinge give up I mean tutinge metiriti ati ni runano o anything andu aingi turi a second chance na third chance na fourth chance ti andu aingi marikagia ria tungemoria ta Jesu uri utari wehia ri wa keri ni atiriri ino imagine hihi riu ta mundu ta Karitũ anyuite nyamu icio miaka igana ni maririkanaga mbica ya mbere ya muthuri uyu ni imagine Karitũ agikorwo anyuite nyamu icio we urie ithuĩ twarĩ class 4 miaka ĩrĩkũ kuma hĩndĩ ĩyo na tũrageria ũndũ ũcio thire na mĩeri nĩ ndũkuona he kawĩra gĩkũbatara kũrutwo mũno ũndũ ũrabatara kwenjerwo nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno nĩgetha ũtuĩke nĩ wauma okay of course gũkĩrĩ andũ marikavaga na first round no ndũngĩiganania no we ugire ũcio akorwo determined ũũ nĩ wa kũrehwo atekũmenya nĩ kwarathi ona rĩu ndoĩ kũrĩa rĩ no kũnyitwo no nĩ tũramũha kanyamũ kanini na agathiĩ akona mũkũrũ good na rĩu rĩ that's the system nigetha ĩingĩrĩte wega atĩ no ahote gũthiĩ gĩcagi athiĩ ageithanie gĩcagi one andũ acio atigĩre mũkũrũ kanyamũ gake ĩto no aragĩthũkũma oke ona athũkũmange kĩndũ kĩngĩ acokio wĩra-inĩ wake nginyagia system ĩthiĩ ĩmũingĩrĩte na kwa hĩndĩ ĩgakinya akorwo arĩ mũndũ batu ta rĩu rĩ mũthitima nĩyo nĩ araraitĩtwo off mũthitima nĩ arekĩrĩtwo na ĩgatuĩka nĩ arĩkĩrĩria na wĩra wake ĩyo ĩgatuĩka ndarĩ ũndũ angĩka atĩa ũmũthĩ ũyũ mũthitima rĩ he only needed a platform ya gũcokereria back to the society as a normal person. And I have good news mũthitima ena mũtumia ndũkaugie ũguo rĩu mũtumia ũcio na nginya mũtumia nĩ njarĩtie nake na thimũ akanja ndĩrenda mũthitima na ndĩke ngwĩre mũtumia ũcio wĩra kũndũ ni araumire ku araima Nairobi athiĩ akahikĩre mũthitima weraugire kwenda maikara na mũthitima yambĩrĩrie nĩ tũgũtũga next week tũthiĩ next week tũkagĩkĩire mũthitima akinya handũ rĩ Karitũ akiuma gwitũ smack rĩ nĩ akauma na family he is an inspiration to many Karitũ ũrĩa tũkũmũtrain ũrĩa tũgũikara nake ũguo nĩ akũgĩa mũtumia
Taru ko to akodemire mundu takautuge Oguo nĩ ũkũgĩa arakwĩra mahinda manini mũno tondũ nĩ mũigo nĩ mweri ũmwe nyinũke gwitũ na tikũinũka atĩ njoke njohetwo mweri ũmwe njoke mũciĩ gwitũ okorwo nĩ wĩra ngũcoka njoke kwanyu nĩwona arongerera mĩeri ĩngĩ ta mũria arongerera mĩeri ĩngĩ ĩrĩkũ ya kuona mami atĩ njoke twakiugire aratĩĩra ciumia ici igĩrĩ itigarĩte nĩ ciarauga hihi atĩ no ũguthũke arauga atĩ no nguthũke njoke nĩcio kugaga sawa ndũkĩngeithie nacio icio mũndũ ndatindaga agĩthiĩ kuona mamu wao tondũ no ciumia igĩrĩ tobore njairũ gũkorwo ndĩ ngĩti-inĩ tondũ no mweri ũmwe ndarĩkia tũkonana nake oro rĩmwe nĩ ndaria ũru ũrĩa ĩni hau nĩho tũkugaga etha tũirio tũngĩrĩa tũrĩa hũtu sawa tũgwetha ĩni tũkugaga tondũ nĩ mweri ũmwe nĩ wanyita wambia menya nĩ andũ a Cimeki no mende ndũre Cimeki ũnjage kũrutĩra wĩra kana kũruta wĩra kũu kwanyu kũruta wĩra mũciĩ nĩwona Jimmy igwĩka iritũ rĩu kũnincaiti akanenehia mweri ũcio nĩwona akĩnenehia akanenehia mweri ũcio andũ aya ndomende karitũ age gũkũrutĩra wĩra ta mwĩre mwĩre ndakanyitanĩre nao mweri ũcio na nĩ mweri ũmwe akanenehia mweri ũcio ĩni ona ira aranjĩrĩtie atĩrĩrĩ niĩ ũrendi kwenda wĩra mũthigari ndingĩrutani na rĩu rĩ harĩa ũrahingũra ngĩti ndũgĩthondekerwo ka uniform ka wĩra ka mũthigari na kanyũmba kega tekũhĩa nĩ riũa aca o hau ũguo tũraikara tondũ no mweri ũmwe reke njikare o ũguo o mweri ũcio ũmwe rĩ ũthondekerwo ka uniform kega na gakobia ta karĩa ka mũthigari na gathimbu tondũ na gacuma raku na gathimbu ũkorwo hana cibũ nĩgetha ona ũkĩhingũra andũ makona handũ haha nĩ serious kana atĩa nĩguo ketuge o ũguo ndĩrahingũra no wega Jimmy niĩ ngirie gũcoka kwanyu wĩra no wega tondũ nĩ mweri ũcio nĩ mweri ũmwe rĩu Afroni ĩtũraga kũ Afroni ĩni ũrie Faisal rĩu nĩwe kaega nĩ kũria na iratũ na gambuti na banga ndakĩũrio na nĩwe warĩ nacio nĩ ũhũraga thimũ mũirĩtu ũcio mũtumia ũcio ũkoragwo ũrangagĩra mũkũrũ etagwo Frecia nĩ ũmũĩ Frecia no wamũhire wĩra wa kũrangagĩra mamu wanyu nĩguo ndaringirwo tondũ atũraga ndamũrekagia hakuhĩ nĩwonirie ũguo ndamũrekagia we Frecia we ndona nĩarabatara gũteithĩrĩria mamu wanyu ndarĩ sawa hau nĩ agĩbatiĩ kũmũteithĩrĩria ona ũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha Frecia endainwo nĩ kũria gambuti icio na banga karĩ Frecia wĩna cio nĩwe wĩna cio watigire kwa Jimmy kana kwa ngatigire mũciĩ gwitũ nyũmba ĩyo ndakoma nginya banga kwa kima no ngwina nacio ndiaumire nacio mũthenya ta ũtige kũrora ng'ombe ndiaumire nacio no nguo ciakuirwo nĩ mwangi banga ĩrĩtigwo na gambuti oguo icio ciĩ kũrĩa icio ndũgũgĩtwĩrania nacio nĩ ikwenda gũtuĩrio mũno rĩu rĩ thank you Jimmy tũgacokia ngatho nĩ tũiga mũthuri ũyũ Ngai nĩ ekũmũteithia na tũthiĩ na mbere na kũmũhoera Ngai no wega kwĩra our viewers kũhetũkĩra Karitũ andũ arĩa mokĩte Cimeki na magacenjerio mĩtũrĩre nĩ andũ aingĩ mũno so nake ũka thĩinĩ wa platform nĩ aracenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno kũngĩhoteka who knows kana Ngai amũigĩte nĩ tondũ ihinda ta rĩrĩ so nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ kahũni nĩ ekũhona na nĩ egũthiĩ thibitarĩ na nĩ tũkenaga mũno ndĩra metĩkaga nĩ mona na magatu support the really lovers na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu I know there are people who understanding the case na mara understand what is happening na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku Jimmy nĩ kwenda kũhe mweke nĩgetha ugie ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thank you very much wa mbere nĩ gũcokia ngatho na kwendera mũndũ gwĩtwo Kahũni kũmwĩra quick recovery na next week nĩ agathiĩ interview kũrĩa cukuru na thiĩ nĩ tũkũmũhoera nĩgetha agetĩkĩrĩka na nĩgetha ambĩrĩrie gũthoma na after that agĩcokia agĩthiĩ procedure yake nĩ tũkũmwendera wega nĩgetha ĩkwo procedure nĩgetha ahone oro rĩmwe rĩega in fact kũrĩa mbegũ icio rĩ kũrarĩo na gĩtũmi tondũ nĩ kũratũmire abumbuke mũrimũ ũngĩ ũrarĩ thĩinĩ ũtangĩkamenyeka so mũrimũ wake ũcio ũrĩa maũndũ ũragĩteithĩrĩria nake mũndũ ũgwĩtwo Karitũ no gũkĩmwĩra congratulations harĩ mweri ũcio harĩ handũ-inĩ ha mweri ũcio ũmwe ũrĩa ũkorwo akĩruta wĩra kũu kamũira agĩcokereirie kũrĩa kũngĩ tũrĩrutaga wĩra kũrĩa mũciĩ na wĩre Kahari congratulations nĩ aronekie na mũirĩtu maroneka ta me serious congratulations Kahari Kahari
Acokagia atia kwanja mwire happy marriage. Happy marriage. Ni wero kakira kesoni happy marriage. Happy marriage. Na gukiendera eroreri aitu na customers of the Apromito ndimwendere mwaka mwega, mwaka wina irathimo muno makiria, na please we utari uratwa itwa ria kuhingura construction account na ithui please itikira gwika uguo, araniria na account managers aitu na project managers na njira kumahurira thimu 0729506506 kana wandike na mbeyo umiandike thiini wa WhatsApp na umiandike keka message we introduce uge ni ukwenda kuhingura account na nigukugia mundu ugukuhurira. Alternatively no twandikire email info@promitolimited.com Nijui ni muoneta mawira maitu na uria turathi na mbere na gwika ithuĩ wira witu ni guguteithĩrĩria kugia muciĩ waku, kugia nyumba yaku ya gukomborithia, kuiriga gwaku na maundu macio mangi. Tukwiraga wethe 30% na ithuĩ tukuhe 70% na tucoke tukuhe miaka ta 7 ya kurihaga o pore pore. No urihe na mwaka ũmwe, no urihe na miaka 2, no urihe na miaka 3, ona no urihe na mieri, ona ningĩ no urihe na miaka 7. No kĩrĩa kĩ bata mũno na ũguo nĩguo njikara ngĩmũririkanagia nĩ atĩ wona wahingũra construction account wambĩrĩrie gwĩkĩra deposit ciaku pore pore utanamenya nĩ ũrĩkorwo already nĩ ũhingĩtie 30% iria ibataranaga. O ta ũrĩa twĩragwo nĩ andũ arĩa matwendagĩria maũndũ ma insurance atĩ mũndũ nĩ agataga insurance nĩ tondũ wa mwana ũgathoma high school miaka ĩgũka nayo ũgakora mũrigo ũcio nĩ ũhũthĩrio mũno, na ũguo nĩguo tũngĩkorwo tũkĩenda kũririkania andũ mũno. Ndĩkĩmwendere mahinda mega na ndĩmwendere wiki njega. May God bless you. Asanteni sana. Thank you. Na Eva Isawathi ugitware sergeant ndumĩri itu ya wendi mwega na andũ a mũkĩmarore na njĩra njega. Agacokia ngatho nĩ amwatanĩkĩrĩire hĩndĩ ya kahoni. Thank you. Asante sana, twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere kũrogituonie. This year we are targeting nĩ tũgĩka maũndũ maingĩ mũno arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũ support nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Rĩu mami witũ nĩ member wa Promito and soon and very soon tukwambia project yake nigetha maundu mara mothe tukwiraga haha nigetha at least wone maundu macio mothe ni mama na ukionera tukoragwo tugika nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makora makigacira. Ngamucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu rothia na mbere na gutu support. We wendete wira witu ndukanoge no gutu support. Give us your support. Kwina andu turabatara gwakira, kwina andu ta aya turabatara gukorwo tubagithii thibitari. Talk to us. Namba itu ni 0794308645 witikire kwani hamwe na ithuĩ na maundu mothe ni megutika makorwo makigacira. Ithuĩ na Jimmy tutithiĩte thigũkũ, ndiũ Jimmy arenda atĩa nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra. Watuĩka wĩra wake nĩ gũtwarithia ngari ya white. So tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ona arĩa maretĩkĩrire gũka. By the way nĩ ndĩraheirwo ngeithi ciaku nĩ Irene na mũthuri wake makoragwo bũrũri wa UK. Oh, thank you very much. Na baba one arapacĩte tetagwo John Ndung'u. Tũramũhurũkagia mũthenya wa Friday. Oh, pole. Na rĩu nĩ ndagĩthire na ngĩmũrũgamĩrĩra wega. And they are so happy na nĩ makenetio nĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra. Maratwĩra kuma cambĩki maitũ nĩ maingĩ mwena wa UK na tũgakena tũgagucokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndanĩrwo ũguo nĩgetha andũ makimenye sio hapa tu mpaka na huko. Hapa ni wapi? Thank you. Tuonane muthenya ucio ũngĩ Ngai enda ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na ũgĩe na muthenya mwega na kũrĩa guothe ũrĩ maũndũ maku matuĩke ma kũgacĩra. God bless you. Thank you.